wendo geke ni andothe Jesu wito muira no umirie ta samido hote kudiru nao ne wendo geke ni andothe Jesu wito muira no umagie ta samido hote kudiru nao umagie hote samido Bas ruduke kutoka kule mtabaini wa Facebook dhini ya wa Muoroto FM mambo inakuwa sawa tunaenda tukiendaga rune kule ya Ruibaru request ya kule KOK come through kutoka kule mtabaini wa Facebook na nige kule kwa WhatsApp 0798090909 Eli Jay in the house kuma kodogogo to Muranga the count producer yesa ko kajeni ka digital imezi yamore de manite kona gutiro ndora hoteka uriana kogiro kane oro jenu kanjeniga kwando kaiganira Kanjuke ko atere munyeni dene wanyona mokelia na muthoni dondo wa mwera ndio gokaroko yende inegene na maithori waine ndukamumburira ndukamwira isika pande kiumekino ndukamwira isika atia Yato korete turugamite hande watiri agioka ahana kirirembe muthoni akiura gitemera bebeine kira tugia kiage gitiga unde
nani ngemoera nangeitha ndune kiongo mureheire ati ukamwire isi kabande kiume kindu kisija ukamwire isi dike mwira ma ikesia maitho gutiri kindu gia toho Nairobi no nake Ezago Eli Jay Mugithi Friday Eli Jay turugamite handu watere agioka ahana kiririmbi muthoni akiura gitemera mbembe-ini kiratu giake agigitiga hau ndi na niĩ ngĩmuoera na ngĩitha ndũnĩ kĩongo mũreheire ndũkamwĩre ici kabande kiume kĩndũ ndũkamwĩre ici kionda kiuga kabande kiume kĩndũ tondũ nĩ njũĩ mũndũ na wasĩrĩ na gũtirĩ ũndũ mũhithanaga nake ningĩ nĩ mona cia kwaria kahwaĩ-inĩ ĩmũkiugaga kicinja nĩ njangiri marumarume ndũkamwĩre ici kabande kiume kĩndũ ndũkamwĩre ici Sabe ndĩ mũthuri wa kanitha harĩa mbere acokete tiogu mũndũ gwĩtwo waite na mũndũ gwĩtwo Dr. Wanjiru Maina asante sana mũndũ gwĩtwo mwaniki wa hana orodo na mũndũ gwĩtwo Baba Njao John Johnny asante sana thank you tuko live pale Facebook wakeiro wa murera ate harokate David Stano na mũndũ gwĩtwo Debra Njuguna na mũndũ gwĩtwo Francis Shuma orodo na mũndũ gwĩtwo Mary Ann Murigi Etago Eli Jay Pande kazi Yonda kwera kabande kiume kĩndũ yendo kanjuke kwatere munyendi tondũ nĩ njũĩ mũndũ na wasĩrĩ na gũtirĩ ũndũ mũhithanaga nake ningĩ nĩ mona cia kwaria kahwaĩ-inĩ ndũkamũmbũrĩre ndũkamwĩre ici kabande kiume kĩndũ ndũkamwĩre ici ndĩkĩonda kwĩra kabande kiume kĩndũ hĩndũ kanjuke kwĩwatĩrĩ mũnyendi thĩinĩ wanyona tũkĩaria na mũthoni tondũ nĩ mwona cia kwaria kahwaĩ-inĩ ĩmũkiugaga kicinja nĩ njangiri nyagurumarume ndũkamwĩre ici kabande kiume kĩndũ ndũkamwĩre ici aha ndagũthaitha njeni tondũ nĩndĩ aiguire ũrendaga kwĩita igũrũ rĩakwa kũigua ũracurũririo mũgumo-inĩ igũrũ na mũnyaka nĩ ũndũ nĩ mũgio njeni ĩgũitheni ndũkeite kaba wĩikare muoyo ndanyitire riboti ta thaa kenda na ruoro rũgĩte mandarĩ kwanyu aciari aku manyona makĩra ndũrĩ wonwo kuma wauma mũtigũrũ ũithĩni mama ũithĩni ndũkeite ũrĩ wakwa matũnahĩa Inoa
Mudogo wetu Victor ndani mudogo wetu Kifungi Handsome, mudogo wetu Badu Junior, asante sana mudogo wetu Hana Njao na mudogo wetu Akeiro. Twendete tuko live pale Facebook Moroto FM, piga share, etia request, tutambe kutamba ibisa yako rareketie gitinaine na maruoko erera nguo-ine wacio mama irarugagwo kwanyu nikicinjana mimuitingea iwoiteni mama iwoiteni induke itiori wakwa matunahia Magi wabeka Saimo agataga Indanyitire ribotita kenda na ruoro rugite mandari kwanyu aciari aku manyona makia nduri wono kuma hoima musiguru uiseni mama uiseni induke itiori wakwa matunahia noigwa gasheni kadiji imbisa areketie gitinaine na maruoko herera nguo-ine undu wacio mama irarugagwo kwanyu nikicinjana nio itingea iwoiteni mama iwoiteni induke itiori wakwa matunahia noigwa gasheni indikaigwa hii noigwa gasheni Mugunda-ine kama hua Yutena nyoni ciarera-ine Nikuonore irathekanĩra Ciririkana mwendwa wakwa Kamugunda-ine kama hua Ikwĩna nyoni ciarera-ine Nikuonore irathekanĩra Ciririkana mwendwa wakwa Nindoka murata Nindoima cia kuraya Maithori maria wanarera Nani macoke kiongo Nindoka mburata Nindoima cia kuraya Maithori maria wanarera Murata ni macoke kiongo Nganga mother blessing I love this song ndani iko twende Marata wakwa yukia ngeithi Gikombe giaku nindanyuira Namenye ndigwa mwendwa wakwa Nitawanjikirie kiara-ini ate Murata wa yukia ngeithi Gikombe giaku nindanyuira Maithori maria wanarera Murata ni macoke kiongo Sanitaji Mikiro here, thank you Muro Makiria Mudogo to our fortune, thank you na Mudogo to Bedu Apishori Chiku Wandani
waire kisi mirongo ena murata wakwa ririkana Eria nene yanchuleire Tunawe hanyuro gitoine Waire mirongo ena Ato hero kisi jaigana mirongo ena Na hagita 60 Nemodo umwe Nekateni Ate Kanjeni gakwa ririkana Oka Mbureria nene yanjuleire Tenawe hanyuro gitoine Waire mirongo ena Mudogo Somora Junior Mackenzie Morangantuko ndani, asante sana Karo Nefu Gaithe kamuno amaito, thank you muno makirira mudogo to esi wage thukuri mudogo to Fred Kahora na mudogo to Mheshimiwa Jacqueline Kamoiro gaithe kamuno makiria, asante sana. Tuko live tuhari ya Facebook, piga share. Manda kuohera no keringa thenge Tinduka igirirwo goko ni mundungi Ona ngoro itathirite mundu Ugathie Mombatha Ugia mwaka nonge Manda kuohera no keringa thenge Tinduka igirirwo goko ni mundungi Ona ngoro itathirite mundu Ugathie Mombatha Ugia mwaka nonge Tiga gwikihira maithori moramu Warega gwitikia mbisa ndi nacio Ona cira mwanitangeirwo maguru Kopi ya mbundi o ciothe nĩngũkuonia Na wĩra mũiganu coyo wa magi Oka Lilian Mbasha Zimmerman tuko sete, asante sana, thank you. Kama kusigira ngoro getha kame Wathie kuona aciari Kumatwarire Ihũngũ ya mwaka Na tũkĩgũra Mĩgate na cukari Mũrata ũkĩmenyaga Nĩũgũthiĩ na Kisinja No amenya ũrĩa mũthũngũ Ũtũnyoni-inĩ tũingĩ twakũndehera ũhoro Tũrũmwo anyuire mũtitũ wa ndei Marĩ thutha nĩrĩ buti wetwo Na mwarĩ atatũ hamwe na Kisinja wana Atĩ nĩtũigua gagwitũ gwĩciarĩra Ndaritanjĩra no aringaringa mũrango cingĩbuota na tũigue wega Tũnyoni-inĩ tũingĩ twakũndehera ũhoro Tũrũmwo anyuire mũtitũ wa ndei Marĩ thutha nĩrĩ buti wetwo Na mwarĩ atatũ hamwe na Kisinja wana Mũrata wana enia maingĩ No reke rĩrĩ ĩtuĩke rĩa mũito Magari nĩ wanjũa igĩrĩ Ona cukari waga nĩngũnyua turungi Roigwo Evans mudogo tu Ambitious Alice mwene Naivasha Salimie sana na nĩndĩragwetha Mũrata wana enia maingĩ No reke rĩrĩ ĩtuĩke rĩa mũico Magari nĩ wanjũa igĩrĩ Ona cukari waga nĩngũnyua turungi Caria mũboyo ũngĩ wa kũhenagia Kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩra
Mugetie kiongo Mumagari Dewanjo aigiri Na sukari waga Ego nywa turungi Oka Tiga kweyohora Jeni kengo yoro Warega gwitikia mbicane nacio Ona cira Mwabitangĩirwo magũrũ Otokopi ya mbundi ĩyo Ciothe nĩngũkuonia Kimobo Lefty, asante sana. Kakwaga nĩ mũrata waku Karinga thengio kaiga ndũmbuĩ Kanjĩra tĩno itherũ mũrĩ Bangĩrĩ itherũ na mbĩa yakwa Woi, ndũgĩũke Ndũgĩũke wone maru Icagia mwana hũro cia wendo Ndũgĩũke wone teno mũrĩ nyumba Kimwe kiambete atuĩke waku Woi, Jeni ndũgĩũke Ndũgĩũke wone maru Icagia mwana hũro cia wendo Kajebi Ndũgĩũke wone teno mũrĩ nyumba Okay Kimwe kiambete atuĩke waku My architect Mudamba Mutai Pandru Githika muno makiri na mudogo tobe timugoro Wageshi wa mwathi na Sam Ege muno makiri na mudogo toka maumsenangu Mudogo to samiti ka wambo Na mwagi wa mwaniki Itarire mwari na kemombadha Nderirwo ni kanyoni ni mwono Mugithie nake githumo na ngimenya Na woko kihenio tuire rumande Woi, Jeni ndũgĩũke Ndũgĩũke wone maru Icagia mwana hũro cia wendo Ndũgĩũke wone teno mũrĩ mbanyo Kimwe kĩrambete atuĩke waku Woi, Jeni ndũgĩũke Ndũgĩũke wone maru Icagia mwana hũro cia wendo Ndũgĩũke wone teno mũrĩ mbanyo Kimwe kĩrambete atuĩke waku Adereva wa KCC 886K Matala Sako, thank you. Na donda all the armor 3. I salute you in a big way. And I just show the adubi. In wazito wa power. Shiko Justin. Shiko Justin, asante sana. Thank you. Itarire mwari na kero Kenya Kiria miti na mbaru cia thenge Ndakuria endaga kumeria Kinjuragia kaigurukite Woi, Jeni ndũgĩũke Ndũgĩũke wone maru Mbiciria mwana hũro cia wendo Ndũgĩũke kauga gĩacama nĩgekĩra Itarire mwari na kero Kenya Kiria miti na mbaru cia thenge Na ndakuria wendago Nĩwarĩma kũmerio nĩ gwĩka atĩa? Itarire mwari na kero Kenya Kiria miti na mbaru cia thenge Na ndakuria wendago kumeria Kinjuragia kaigurukite niĩ Ndũgĩũke wone marua Icagia mwana hũro cia wendo
Ndugiokaonete no muri mbanyo Kimwikira mbete atuike waku Kaurora ukagaria kura Wenu Anatoka dia gorogo anatoka kuririkania thini wa Moro FM mugambo ama ni Friday Yotimiza ahadi Timisa Kirotogi yaku na Timisa Royal Limited. Timisa Royal Limited tukureheire the Heavens Malindi Barisho dakika 45 umete Malindi International Airport. Project yeno ne 1 acre okederio 250,000 nanorihe kahora modueno ne noru nanori medego hainapo watermelon ne kuagereru na guakabokawa ona holiday home miago ya kushiriria tourist ne meige Vibone 0799 460 460 0799 460 460 site visit ne free kone customers aito oka wabishida ito Royal Town Getwamba Plaza 3rd floor number 14 Timisa Kirotoge yaku na Timisa Royal Limited. Mugithi FM Ngendale nandi kwenda siu Hey Ekumamose ndo nendale Ekwaria nonge lilia tulina Onakaro iwandera sienji Nendale nandi kwenda siuja Modogo soma guade kana MC Chris wage fisho igire kama no makiri modogo to smata kamana modogo to Simon ndongo kwaro kala tuka Yonjea goyo Yazinia Nande wonso Watuaro rumane Beki Tondo oiga Baruto igoti Marachu Inondo Ah Ate mwanake Akene murwani Nare koro Yegutwaro kamiti Ndau Ate maniana Ate Ndewa tata Nore okay Ayo ndewa ma Kono neke Kwani Mudogo solidi alabo iwa Lion Nox Kuna ndo marafa tarago kama headis Natadu Oya garuka Agotware Tene masia veno Gare aitero Iganekero Ona dene maisho Hena mudu Jukange yangu Endere hali yunenga Isi njara lia nangu No kerera nete nano analira Indosho dhitu tukaigania Endere hali yunenga Isi njana tumia ikumi No kerera nete nano analira Indosho dhitu tukaigania Neata ningeka Beanga Inyume Jukange yangu koya mbele Adinando ngenyuma Negwada mbeleyo Jukange yangu koya mbele Adinando ngenyuma Esigale chene ke kemwe sodi medine ya mohoro Sina mudogo so Eli Jay Leki wago kuro ni mukunyi wa Gicheza doctor by professional Maedi ya nungena dukaregeria Ukae Kukuinge tari hindi chonana
Kenyo na kenyo cianagira ndandari Thengiũ na nĩkũngirĩrĩria Mahĩtia no mĩena ndũkaregerie hau Ngũkũ-inĩ tarĩ hĩndĩ tonana Kenyo na kenyo cianagira ndandari Thengiũ na nĩkũngirĩrĩria Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndari Mũinyũĩ wakwa nĩ kĩheo Mũnyaka wakwa tũngaga mũndũ rĩrĩ ndari Kĩrĩa gĩgĩakũka nĩkĩrerio Atero nero mundu gwitwo Eli Jay na nero rwatutwara thaa ithatũ cia rũcinĩ mundu gwitwo Catherine na kĩambia tũmenyithie ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgeria ũrĩa nĩtũracokereria twĩna ithaa rĩngĩ rĩgima rĩa gũkorwo tũkĩrekereria na mwago ta ũyũ koguo nĩtũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũnene nĩ thaa ithatũ cia rũcinĩ. Mathaa ukimenyithio ni Golden Dreams Land and Properties Limited. Rĩu magĩkũrehera Malindi